Thengiũ mũno mwerekeri wakwa mũndũ ũĩkaine ta Tael. Haya, mwĩroreri wa Mũthingi TV na gĩtĩo kĩnene rĩu ngĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya kũrũng'a igĩrĩ. Nĩ twagĩũka mũthenya wa ũmũthĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki nĩ 18 noguo mweri-inĩ wa Septemba mwaka-inĩ wa 2023. Nĩ mũthenya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩgereka maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na mwaka ũmwe wa wathani wa President William Ruto. Nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo magĩkinyĩrana na nĩ maũndũ marĩkũ gũkinyĩra rĩu matarĩ marakorwo makĩhota gũkinyĩrana, nĩkĩ thirikari ĩreka. Gucagucia njũng'wa yaku nĩguo tũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na gĩtĩo kĩnene ngĩkũnyita ũgeni. Ririkana atĩ maitambũrĩka wĩra ũkĩre na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũramemerekia kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi mwena wa Lavington na Amboseli Gardens. No ũkorwo ũkĩaria na ithuĩ timini ya gũkĩmenya mũhwo waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana mheshimiwa witũ mũthenya wa ũmũthĩ, karibu sana nĩ gũkinya gũkũ geithia mũrori wa Mũthingi TV tũtanakĩambia ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Okay, thengiũ mũno bwana Kariũki. Yes. Nĩ ũndũ wa kamweke gaka ga gũka kũnyihia hwaĩ na tũkĩaragia na eroreri Yes. na athikĩrĩria a Mũthingi TV. Nĩ kahinda kanene tũtarĩtie nao. Yes. No njigue gũkũ nĩ mũciĩ rĩu ndikĩrĩ mũgeni gũkũ, ndiagĩrĩire gwĩtwo mũgeni, ndĩ mwenyeji tondũ nĩ TV tũgĩbangĩire tũkona nĩ ĩrakũra wega. Yes. Na tũgũthiĩ tũteithĩtie nĩguo andũ aingĩ makorwo makĩmenyi na ciaria ũhoro wa ma. Ĩ tondũ yaragia ũhoro wa ma nĩ makorwo makĩmenya ũrĩa kũrathiĩ bũrũri-inĩ. Yes. Tondũ ngwĩciria andũ nĩ mendaga kwĩrwo ũrĩa kũrĩ na mamenye bũrũri ũrĩa ũregariũra. Yes. Hatarĩ gũcambicũrio na hatarĩ kũhenania ũrĩa kũrĩ na ũndũ ũrĩa wĩkuo. Yes. Koguo thengi mũno ndĩmũgeithia arĩa mothe maratũthikĩrĩria na mũno aikaria kũrĩa gwitũ Kiambu na arĩa thĩna mũno wa ndĩ ĩkoragwo tiona andũ acio thĩna ndiũkaga gũtungio-inĩ Kariũki Ũima. nĩo mangĩire kura magatũma mamenyekane bũrũri-inĩ Yes. na matũra-inĩ matiganĩte. Ũguo nao nĩngwenda kũmageithia Nĩguo. na njuge Ngai no tũhete mbura ĩno ya kĩmera Yes. na hĩndĩ ĩngĩ no tũrakĩgetha gĩthire rĩu no kũrĩ ona mbura no tũrakenio nĩ ũhoro ũcio. Yes. Yes. Karibu sana. Asante sana. Rĩu mheshimiwa ngatho cia mwanya nawe nĩ gwĩtĩkĩra gũka mwaka ũmwe no wakorwo ũgĩtihũrwo kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto akorirwo akĩoya wathani. Nĩ maũndũ maigana ũna tũkoretwo tũkĩona arĩ hamwe ha gũkinyanĩria ciĩranĩro iria ciakorirwo ikĩranĩrwo thengia ya makũmbĩ marĩa makoretwo kuo mheshimiwa. Nĩ gũkoretwo na maũndũ matiganĩte na marĩa akoretwo agĩcemania namo mwaka-inĩ ũcio ũmwe. Tũkwanjĩrĩria nawe, gũkinyĩria rĩu nĩ maũndũ marĩkũ tũngiuga kũringana nawe wonete nĩ mahotete gũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Tũngiuga mwaka ũmwe tondũ mweri 13 kũu nĩho president ahĩtithirio. Yes. Kũrĩ hamwe na thikũ cigana ũna kuma rĩrĩa president akĩhĩtithirio. Yes. Kwĩ maũndũ maingĩ mega mũno magĩkĩkĩte na gũtuĩka ti mothe hihi marĩeranĩire mekĩkĩte, no tũtingĩkĩaga highlights ya maũndũ maingĩ mega magĩkĩkĩte ona gũtuĩka na tũtingĩrũgama haha tuge atĩ mothe bũrũri nĩ ũrathiĩ wega. Yes. Kũrĩ ona moritũ mekuo hihi megũkĩenda gũthiĩ magĩthondekagwo, no tuge maũndũ maingĩ hihi nĩ arageria. Nĩ arageria. Despite gũkorwo kwĩna maũndũ ma ĩrĩa marĩa tuga na gĩthũngũ nĩ external forces, nĩ maũndũ ma hihi maracontrol nĩ beyond hinya wake. Yes. Tondũ bũrũri wa Kenya wĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri mangĩ. Good. No tuge andũ nĩ makĩonete hihi ũrĩmi nĩ wakiugire nĩ agũteithia andũ, no tũkiuge nĩ monete fertilizer ya raithi, no tuge nĩ monete mũtu ũkĩharũka na ũtuĩka ndũgĩkinyĩte ho, no morige no mone maguta ma kũrĩa nĩ magwagĩte, maũndũ ta gas, Yes. maũndũ ta gĩthomo, maũndũ ta ngombo iria ciatuĩkĩte nĩ cigũkorwo kuo nĩ cikĩrĩ kuo, andũ nĩ maragĩciona. No kĩrĩa hihi tũngiuga hihi gĩkoretwo gĩkĩ na hihi gĩkĩhe thirikari yake rĩtwa rĩtarĩ rĩega nĩ ũhoro wa maguta. Good. Na ngwĩciria hihi wakinya gũka nĩtũgũka tũkĩone harĩa tũrĩ. Wakinya rĩkĩo kinya gũkũ studio rĩrĩa tũthakĩre bump ĩyo na kahinda ka ndagĩka o ĩmwe ũguo wakiri akorwo agĩikara thĩ. Karibu sana wakiri na nĩ gũkorwo akinya. Aya, mũrũrĩri wakwa oro rĩngĩ rĩu nĩtwagĩkorwo tũgĩcokereria. Karibu sana wakiri fanya mambo nĩ ĩkorwo akĩingĩra rĩu nĩguo tũkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti itũ officially mũthenya wa ũmũthĩ kũgereka mwaka ũmwe kana kũgereka kabiru mwaka ũmwe wa President William Samoei Ruto. Wakiri, tũke rĩu harĩ we, woni waku nĩ ũrĩkũ mwaka-inĩ ũcio ũmwe? Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, wa mbere no nyambe kuga nĩ wega kwĩ Ngai, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno na kĩ goro mũno nĩ thayũ bũrũri. Gũtirĩ bũrũri ũngĩthiĩ na mbere gũtarĩ na thayũ. Very true. Gũkorwo atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũhotete gũikara wĩna thayũ na wĩ mũnyitanu, ona gũkĩaragio ciũria cia ciugo cia kũgayũkania bũrũri, no nyende kuga atĩ ũcio nĩ ũndũ mũnene mwega atĩ nĩ twanina mwaka mũgima tũtarĩ na haro ĩ haro ĩkĩtwo nene tondũ ici tũragĩkĩra gathuburia mũtwe twarakara nĩ kũrũta na tũmaũndũ ta tũu. Na ũcio nĩ ũndũ ũmwe ingiuga thirikari ĩno hau nĩ ĩgeretie. Mau mangĩ mothe nĩ kĩnoti kĩnoti kĩnoti, kũgũa, kũharagana, gũtũhenia. Reke ngwĩre, kĩndũ kĩrahũra thirikari ĩno mũno rĩ, ona ti maũndũ marĩa matahingĩtie, nĩ ciĩranĩro maheanire imwe cia maheni, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta campaign gũka kuga ta nĩ ndirikanaga ta rĩu rĩrĩa tũclip twa mũgathe wa bũrũri William Samoei Ruto tũkĩũrũra kũndũ mitandao-inĩ, kũndũ eraga andũ atĩ thirikari ya Uhuru nĩ njũru, nĩ ĩrongerera maguta ũru, nĩ ĩrageria kũhinyĩrĩria mũndũ wa kawaida, twaingĩra nĩ tũkanina makatero ma maguta. Maguta matigĩkinyĩte, matirĩ makinya harĩa makinyĩte ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ korwo nĩ ahotire kwĩra wananchi ma kahinda-inĩ kau na mwaria mandendwo, korwo nĩ ahotete kũmera mamere ũrĩa kĩrĩa kĩratũma bei ya maguta yambate na kĩ na kĩ rĩ, tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ. Kĩrĩa kĩratũma mũndũ wa kawaida akorwo ena marakara maingĩ mũno nĩ ciĩranĩro iria aheagwo harĩa kambĩini, tondũ meragwo ĩ kwĩna mũndũ nĩwe mwene betũrũ fulani tagũtinda ngĩgweta haha, na nĩ katero na nĩo matũmĩte maguta mambate. Rĩu rĩ, nĩo makĩrĩ na wathani, matikĩnine katero icio irambatagia maguta. Mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Edi, woni waku nĩ ũrĩkũ? Wakiri, njĩtuĩkaga ũkĩmenya njikaraga na tũtingiuga atĩ no tũrank thirikari ya William Ruto tũmĩhe noti ũguo, no akorwo akĩhĩtia mũno, tondũ ũngĩrora maũndũ maingĩ tũngĩtua kũrora sector by sector, ta project iria nyingĩ cia restored, okorwo nĩ cia barabara, nĩ cihotete gũbangwo, tondũ rĩmwe ũrahũra gũra hau haha ũkarura agĩũka kũgũrana kwarĩ na ndoro. Barĩa wahetwo project in 2018 na ndĩrĩ wekwo ũndũ, rĩu nĩ ĩrarĩkire kinya Kaboca, ĩ kilomita ta 7. Barabara ta cia Mau Mau nĩ ciracokereirio na andũ arari no maige na nĩ matwĩrorera nĩ makenete, ona ndĩronire magĩthiĩ kũhutia rami. Andũ a haha Gĩkũyũ nĩ ndĩronire ĩ kũhutia to matikĩrĩ makĩona nĩ mũrandi warĩ kuo na nĩ ũrokĩrĩirio. Koguo kwĩ mũrandi ũngĩ wa Marwa, barabara ĩno yumaga Keno kinya kũrĩa Marwa. Rĩu twambe tũhutie cia bara. Gwĩ bara nyingĩ ciatuĩkĩte ĩ cia storĩte nĩ ũndũ wa mbia, nĩ arageririe kũrĩharĩha, nĩcio twĩtaga pending bills, cigathiĩ na mbere ĩgũthondekwo. Nĩ tuge President William akĩingĩ nĩguo kwarĩ na thĩna wa gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC, na ũmenye thirikari nĩ yagĩtigire tũmenye twambagia cukuru ĩtagwo junior high school ĩrĩa ĩrendaga arutani aingĩ, kwandĩka arimũ 38,000 ti kawĩra kanini. Na rĩrĩa kwanandĩkwo andũ aingĩ, kwandĩkĩtwo arimũ hĩndĩ ya Gĩbakĩ arimũ 5,000. Rĩu tũguo tũtingĩmũhe noti. Kĩrĩa tũngiuga ĩ na twĩtĩkanĩrie haha rĩ, niĩ ndĩ haha ndĩ MCA mũthuri wa Nyathũna, ona nĩ ndĩraigua kũhinjatĩrĩirio nĩ maguta, na tũtingiũka haha tũke tuge maguta nĩ marathiĩ wega, na maguta nĩmo tũngiuga nĩmo makontrolaga economy. Tugaga thĩinĩ wa economics, ndiũĩ kana wakinyĩte indo, nĩyo the blood of the kana the blood of the engine, nĩ tayo thakame ya economy ĩ maguta, na rĩrĩa mwĩna scarcity ya thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ mathĩna ma mangĩkorwo. Rĩu kĩrĩa tũngiuga ĩ, ona korwo no thirikari ĩyo ĩngĩ kana yathire na mbere kana ĩmwe mũrengo ũrĩa hihi akĩendaga wathire na mbere, the same problem no ĩthiĩ na no ĩngĩrĩ o kuo. Rĩu niĩ kĩrĩa ingiuga ĩ, na rĩu itarĩ mwena wa thirikari kana ũrĩa ũngĩ, nĩ twambie kũrora atĩrĩrĩ, tondũ mwarabu nĩ egũthiĩ na mbere gũtũhatĩrĩria, tondũ ũgĩba thirikari he maũndũ marĩa twĩtaga unforeseen, ĩ maũndũ monekanĩte. Rĩu nĩ ũkũmenya thirikari ya Uhuru wa Kenyatta nĩ yakorirwo nĩ COVID, ndĩonekanĩte, na nĩ ya destabilize maũndũ marĩa hihi matũrekerie kinya gĩthĩna gĩkĩ twĩ nakĩo rĩu. Kĩrĩa tũngĩka haha ti kũ blame thirikari, na nyona mabũrũri marĩa mangĩ nĩ tũke tũmenye atĩrĩrĩ, Tũgwĩka atĩa ta rĩu short term measures iria angĩka rĩ, na nĩ wega mũthikĩrĩria na mwĩrori wa TV rĩ amenye, tondũ thĩna ĩrĩa ingiuga na thirikari itũ, tondũ ĩyo ya UDA na ndirakiuma, maybe the messaging, kũheana ũhoro hihi ndũraheanwo na ũrĩa kwagĩrĩire, gũgakorwo gũtirĩ andũ maroka kũheana ũhoro ĩ andũ mamenye ũhoro wa ma. Tũngĩtua kũrora thĩna ũyũ watũkora ha, maũndũ marĩa hihi president hihi tũngiuga agĩrĩirwo gwĩka atekĩte nĩ merĩ: nĩ kũrehe, nĩ gũcokia njoherera, subsidy, na ũmenye igoti-inĩ rĩ, tondũ no nyende gũtarĩria maguta ũrĩa makinyaga, tondũ hihi andũ matirĩ marakinya kwĩrwo ũhoro wa ma rĩ. Maguta maingĩraga na ciringi 115, tuge super no na ciringi igana rĩa nĩguo ĩra offloadwo kuma rũraya, ũgacoka ũgekĩra ciringi 3 na thumu na 40 cents cia holding ĩ kũrĩa mekũigwo, ũgacoka ũgekĩra ciringi 8 cia gũkuithia, ũgacoka ũgekĩra baida ya ũrĩa warehe ya ciringi 5 ya ũrĩa wa import kuma kũrĩa, tondũ ndũ ndangĩendia ũrĩa agũrire kana kũrĩa kiumire, ũgacoka ũgekĩra hena mbeca ingĩ cia VAT iria cirengerwo haha, ũgacoka ũgekĩra ingĩ ciĩtagwo fuel levy. Na mũthikĩrĩria, nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, igoti rĩa thirikari nĩ 77 shillings ĩrĩa thirikari yoyaga kuma kwĩ maguta makinya, ĩtweheretie maũndũ mau mangĩ mothe. 77 shillings ici rĩ, nĩcio ciĩtagwo fuel levy iria cirathondekera andũ aitũ bara ta ĩyo ya Mau Mau. Koguo no tugire atĩrĩrĩ, president aige atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa mathogora maya ma maguta rĩ, nĩ ndeheria fuel levy ĩ maguta mathiĩ thĩ, na inyuĩ bara cianyu rĩ, mũtigũgĩkorwo mũgĩthondeka. Haya, horera hau, mheshimiwa. Nĩ ngwendaga kũrĩkia, reke ndĩkie hau hau. Tũcoke tuge atĩrĩrĩ, akombe ta ũrĩa thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrekaga, na tũtikwenda gũfocus thirikari ĩyo ĩngĩ, ũkombe mbeca handũ ta rĩu igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩrĩ rĩa ciĩtaga stabilizing, eh. Thirikari mweri thĩinĩ wa maguta yoyaga 2.4 billion, na nĩkĩo ũrona maguta merĩgĩte kũhaica mweri wa mũgwanja, tondũ mbeca iria cioyagwo nĩ cia gũtũma cia gũstabilize maguta nĩ hũthĩku ciothe. Koguo the president, option ĩrĩa enayo, na nĩ wega twĩre wa Kenya ũhoro ũyũ wa ma, the option ĩrĩa enayo nĩ acarie handũ akombe mbia, anengere andũ a maguta matigacenjie rĩrĩa twĩtaga fuel pricing, no nĩguo mbeca ici mũkenya no akarĩha handũ. Ah, icio arakomba nĩcio ciũĩkaine ta subsidy? Subsidy nĩ iria igoti rĩũtinagio. Subsidy ũtinagio atĩrĩrĩ, he thiri ciringi 3 na ciringi 3 na mateni 4 rĩ, nĩcio o rita ĩtinagio, nĩguo rĩrĩa gwakorwo na thĩna rĩ, makoywo rĩu nĩ thiru, tondũ noigua nĩ 2.4, no nĩguo mbeca ici cituĩke atĩ tũtinacenjia mbombo ũguo ĩrendi ĩreka Ĩratara. ĩratara rĩ, endekana almost 8.6 billion. Koguo icio nĩcio angĩkomba nĩguo, ti subsidy, nĩ ũkombe, ciĩtagwo thaĩrĩra. Haya, tuke he wakili agĩtwĩra ũhoro ũcio, coke tũhutie rĩrĩ. Harĩ gũkomba gũkũ kana harĩ gũkomba gũkũ rĩ, nĩ kũmwe gwa kũrĩa President William Ruto ahũranaga nakuo na njĩra nene. If kũngĩkinya handũ nĩona the only option that he has nĩ gũkomba rĩ, then what next for Kenyans? Tũgũcoka o harĩa ngwĩrire atĩrĩrĩ, ciĩranĩro ciake ciarĩ cia maheni, tondũ nĩ kĩrĩa kĩra Kenya ndagakomba, ndakwenda ũhoro wa gũkomba. Thaa ici rĩ, ũthiĩ ũcarie ngathĩti ya Business Daily, March 25, mweri ũyũ, by March marakombete 1.2 trillion. Ona thirikari ĩyo ĩngĩ tũtarenda kwaria ũhoro wayo rĩ, kahinda-inĩ similar yakombete bilioni 400. Ĩno thirikari nĩ ĩkombete mũno. Kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, Na no wega ũkiuge ĩrĩgĩte cigana. Tũtanathiĩ kwaria ũhoro wa ũrĩa tũgũkomba mbeca nĩguo tũ stabilize maguta rĩ, thirikari nĩ ĩruzaga mbeca nyingĩ mũno gwĩ kĩndũ gĩtagwo corruption. Ndakwĩria thirikari ya Kenya no ĩgũraga mbairũ ciringi 200, ithuĩ a Kenya tũkĩgũra mbairũ ciringi 10 kana 15 kana 20. Nduka ĩyo yendagia mbairũ ciringi 20 nĩyo thirikari ya Kenya yagĩrĩirwo ĩmenye. Ũngĩrora supplier, bei iria mendagĩria thirikari computer, kana ta rĩrĩa thirikari yagũraga Land Rover, waiguaga mbeca iria thirikari ĩragũra Land Rover, ũkarigwo kaĩ maikaraga kwa andũ aya. So wastage of public resources, tondũ kuga Kenya loses a third of their collections to corruption, wastage na maũndũ mangĩ. Ũhoro wa maguta ona gwetherera mbeca cia kũran bũrũri ũyũ, thirikari ĩrongania 1.3 trillion, nĩ ĩteaga a trillion to a lot of wastage in very many levels. Na no ngũ explainire bũrũri ta India rĩ, ũngĩthiĩ India, IEBC yao rĩ, India is the biggest democracy thĩ ng'ima, IEBC yao ĩ commissioner atatũ. Na gwakinya hĩndĩ ya ithurano, India matiumaga haha gũgakorwo atĩ kwĩna madouble cabin ma ABC, marori ma ABC kĩkĩ, aca. India mebangĩte atĩ rĩrĩa kwabatarĩkana, for example, IBC nĩ ĩrabatara Land Rover, thirikari nĩ ĩrĩ Land Rover ciĩ handũ ikomete, either kwa Ministry of Transport kana kwa barabara kana thirikari ĩno itũ. Tarĩu ona ũngĩingĩra maparking-inĩ ma thirikari, na ti hĩndĩ thĩna ũyũ wanjia, rĩu ndĩraria ta mũkenya ũreciria progressive, ũrĩa tũngĩteithia bũrũri, kwĩna makari maingĩ mũno ma thirikari. Na o agency ĩrĩa ĩracreatwo, o parastatal ĩroka kũgũra makari merũ, yageria gũkwĩra ũhoro wa wastage. Ũgakora ta rĩu kwĩ kambini kwa ministry fulani ĩtarĩ ya ruruma wiki 2, na kwĩna ministry fulani ĩtarĩ na ngari, tondũ korwo nĩ gwĩkirwo harmonization, kũmenyeke ngari ĩno nĩ ya thirikari, ti ya EPRA, ti ya kĩ, ti ya kĩ, nĩ ya thirikari, na cikabangĩrwo rota na ikabangĩrwo timetable ũrĩa ikũhũthĩka rĩ, no ũhote kuona atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũteaga mbeca nyingĩ mũno. Wathiĩ parking ta kũndũ kwa IBC kũrĩa rungu, ũgakora makari magĩire rũkũngũ kũu na kũngĩ na kũngĩ na kũngĩ, ona ndũkũbatara gũthiĩ kũndũ kũingĩ. Na njĩra nguhĩ, kwĩna mbeca nyingĩ ironganio cia mũingĩ na ikorera. Ũndũ wa kerĩ, aya andũ a kaunti, kaunti matindaga makiuga ũhoro wa mbeca iria cirauma kũrĩa gũka gwĩ kaunti, no gũtirĩ kaunti yendaga kwarĩrĩrio mbeca iria marongania. Ti kaingĩ wĩigue makĩenda kũmenya cimenyeke nĩ cigana iragera ha, ironganio atĩa. Ta rĩu KRA yũkaga ĩgatwĩra tuongania 1 trillion kana tuonganie 2 kana tuonganie 3, target itũ yuma haha tũmĩmicĩte na haha. I tell you, niĩ rĩrĩa mũtutho arĩ bũrũri ũyũ rĩ, e wa Nakanda, nĩ augire Nairobi yarĩ na mbaa 20,000, na o mbaa ũngĩthiĩ ũrore license, mbaa ĩrĩhagio license ya 20,000. Ũguo nĩ kuonganagio mirioni 400 mbaa theri license, ũtagũtara maũndũ maya mangĩ ma fire na kĩ na kĩ. Rĩu ĩkorwo cia license cia mbaa iroka mirioni 400 rĩ, ũreciria county government ya Nairobi yũnganagia mbeca cigana bũrũri ũyũ? Niĩ nĩ njũĩ kũngĩtua gwĩkwo audit ya makaunti, no korwo kaunti ciothe nĩ ciũnganagia mbeca nyingĩ gũkĩra iria maheagwo, no mbeca iria ciũragĩra bũrũri ũyũ, na ithuĩ nĩ twaruta magoti, nĩ nyingĩ mũno. Nĩ gũtumia ũhoro wa maguta-inĩ biũ rĩ, tondũ wakiri nĩ atukania ndeto na ũhoro rĩ, twendaga tũrore atĩrĩrĩ, twambe tweherie differences citũ cia kĩũteti, tũrore long term measures cia maguta, tondũ no ngwĩre ona tũngiuga nĩ tweheria thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, tũrehe ya ĩrĩa ĩngĩ ĩngĩkorwo ho, thĩna wa maguta ũgũkorwo wĩ brand new problem thĩinĩ wa Kenya. Ngwĩre thaa ici rĩ, ũngĩoya thimũ yaku na mũthikĩrĩria arore agugure Hong Kong na Faranja, nĩkuo maguta me goro. Ta rĩu ndona Faranja maguta maraima 301 ita ĩmwe, ĩraima ciringi 301 ya super, na ũrore hau. No Hong Kong ndĩreciria nĩ kuma me goro mũno, akamena kũ three something. No andũ a Hong Kong na Faranja na Paris rĩ, matiraigua ũritũ wa maguta ta ithuĩ. Nĩkĩ? Mathondekete kĩndũ gĩtagwo public transport sector. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, na tuge thirikari ĩrĩa ĩho nĩ yageretie na ĩno nĩ yageretie, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mĩgithi na mbathi cingĩthondekwo atĩ ta rĩu ũngĩthiĩ thaa ici rĩ, wakiri angĩoya ngari ĩrĩa yake nditũ rĩ, athiĩ nayo Mombatha rĩ, ekũnyua 30,000 gũthiĩ na gũcoka. Nĩguo niĩ ingĩingĩra SGR, tondũ nĩyo thiaga nayo rĩ, niĩ hũthagĩra 2,000 na gũthiĩ na gũcoka. The distance nĩ the same, the kĩrĩa, the speed nĩ the same, kana hihi ya SGR nĩ gũkinya mbere yake. No SGR nĩ yakua andũ aingĩ na ya save maũndũ maingĩ. The same tũngĩ multiply, ĩ tũ multiply ũguo, tuge atĩrĩrĩ, kwĩ ngari mbathi nene nene cirakururia kĩrĩa ta 10, tondũ niĩ ndĩ researcher, rĩu nĩ ndĩrathiĩ njehereire ũteti, ũgeka research na fact, 13% ya Kenya nĩo makoragwo na ngari private, 40% ya Kenya nĩo mathiaga na matatũ na mbathi na kĩrĩa kĩngĩ. Aya angĩ othe mathiaga magũrũ. Ĩ wambe ũmenye ũguo. Rĩu aya 13% rĩ, aya nĩo mambĩte kũigua ũritũ wa maguta. Ĩ mũndũ ũiguaga na gakari gake, tũgacoka 40% nayo ĩkaigua ũritũ ũrĩa mũingĩ piũ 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 piũ. So tũngĩkorwo atĩ Mũrang'a rĩ, no hakorwo hena gabathi ka thirikari karakururia makũmbĩ ta 10 ũguo, atĩ wĩ Mũrang'a ona maguta magete goro ũguo ũgũka na ciringi 100, ndũngĩigua hinya wa maguta. Ta rĩu andũ arĩa marathiĩ na mĩgithi kuma Nairobi kinya Mombasa rĩ, SGR nĩ mahaicĩirie, mararĩ ho ngiri na Kenya Railways ndiguĩte nĩ ĩgũthiĩ hathara nĩ ũndũ wa ũguo ndithũ rĩrongereirwo. Ũguo nĩ kuga atĩa? Rĩu thirikari ĩno ĩ haha mangĩteithania na tũtige ũteti, ĩtige maandamano na kĩrĩa kĩngĩ, twĩrore tũngĩ improve atĩa our public sector. Ĩ thirikari yuge atĩrĩrĩ, Ũyũ nĩ mũrigo ũrahatĩria andũ aitũ na thirikari ĩthuragwo nĩguo ĩrehe solution yuge atĩrĩrĩ mwaka ũyũ nĩ tũgũ set aside tau he nyamũ ĩtagwo BRT. BRT yarĩ ya kũrehe mbeca thirikari ĩpatine na andũ aya me bathi me matatũ-inĩ na ndĩigua 2024 nĩ gũkwambia ndĩiguire waziri wa transport ĩrĩa ĩrĩkoragwo atĩ raini ĩmwe nĩ bathi ciragera cia thirikari na nĩ ma-identifyĩte Thika Road ĩgathiĩ yathiĩ yakinya Ngong Mataci ũguo na gwitũ ĩgoka Thika ĩgathiĩ kinya Kiambu na kĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩria andũ aitũ mũrigo tondũ ndigũkũhihinyia ndĩ haha na twĩrane ũhoro wa ma na nĩ tũrĩũkaga TV-inĩ ĩno mwarabu tondũ kĩrĩa mwarabu ĩkĩte na nĩ wega andũ mamenye kuma rĩrĩa mbara ĩno ya Russia na Ukraine yokire. Russia nĩ one of the biggest producer wa maguta na ndarĩ OPEC-inĩ. Rĩu OPEC nĩ maregire kuongerera production koguo maguta marathiĩ magĩkaga atĩ magĩthiĩ igũrũ na mweri ũyũ ũngĩ tũrathiĩ nĩguo mũritũ nĩkĩ tũrathiĩ kĩndũ gĩtagwo winter na rĩrĩa winter ĩrathio ũngĩririkana ona kĩhinda ta gĩkĩ nĩguo President Uhuru ambĩrĩirie gũkorwo na andũ makĩnegena nĩ maguta kuongerereka during tũgĩthiĩ winter maguta maingĩ nĩ mendekanaga kũrĩa Europe na America na kũrĩa kũngĩ mahũragwo nĩ heho tondũ mendaga kũingĩra maguta maingĩ tondũ most of the tũciĩtaga cooling systems ihũthagĩra maguta maingĩ. Na rĩu Russia kũrĩa maguta maingĩ maimaga gũtirĩ nake mwarabu kana andũ arĩa othe metwo to mwarabu we OPEC nĩ to kinya ona Nigeria mabũrũri mangĩ me Africa me group-inĩ ya OPEC matirenda kuongerera maguta marĩa marendekana koguo kĩrĩa the demand ĩgakorwo ĩ igũrũ tondũ nĩ wega twĩ prepare ona mahota hihi thirikari ĩngĩremwo gwĩkĩra thaĩrĩra na kweheria tax hihi mahota ona ĩngĩeheria tax na yeherie thaĩ na ĩkĩre thaĩrĩra no mekũ rise rĩu tu no twĩke ta mabũrũri mau megwĩtwo Hong Kong, Faranja na mabũrũri marĩa twĩtaga na gĩthũngũ Scandinavia, Sweden na Denmark kũrĩa ma invest na public transport kũrĩa atĩ we ũkĩenda gũthiĩ city ĩno ũkĩenda gũthiĩ kuo tuge wauma Manchester ũthiĩ Newcastle na kũrĩa kũngĩ ndũngĩigua feeling ya ngari yaku nĩ ũratwara. Good. Tondũ Hau, kwĩ wakili. good kũkĩrĩa. Atĩrĩrĩ wakili, tũrĩ hau ũtanacokeria mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Edire, ũguo tũkugĩte ciĩranĩro tũgĩũka gũtiriha hau ciĩranĩro iria twerĩirwo twĩ ta a Kenya na makĩria na njĩra nene no nĩ na nĩ ngũria atĩrĩrĩ no ĩkorwo yarĩ njĩra ĩmwe ya strategy ya gwĩka campaign itemi-inĩ rĩa President William Ruto gũtigĩrĩra atĩ nĩ aingĩra gĩtĩ-inĩ no rĩu acoka kũingĩra gĩtĩ-inĩ ũndũ ũcio ũkĩonekana gũkorwo arĩ mũritũ. Namba igĩrĩ Minister wa iganda na wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ Moses Kuria nĩ mũrakĩiguire mĩario ĩrĩa araririe mũthenya ũcio ũngĩ agĩũkĩrĩra ũndũ ũyũ. Ũndũ ũcio ũkuona atĩa? Mbere nĩ ngwenda kuga atĩ mũndũ kĩrĩa ahanda nĩkĩo agethaga. Bũrũri ũyũ twĩna atongoria manahanda rũmena manahanda campaign ciao na kũmenithĩrĩria andũ arĩa angĩ na kuonania nĩ andũ oru na maũndũ ta mau. Na ndiũĩ nĩkĩ Akenya nĩ mendaga mũndũ ũrĩa ũhũraga andũ arĩa angĩ mũno tondũ nĩwe mathuraga na angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũherithagio bũrũri ũyũ nĩ mũtongoria wothe wothe ũkoragwo ĩmwe no nĩ Alfred Keter arathire kwao na nĩ ũrona andũ ao nĩ marerira tondũ nĩ marona nĩ mateire mũtongoria mwega tondũ nĩ ameraga ma na akarega kũiguana nao na akarega kũnyitanĩra nao. Rĩu tũtindaga tũkĩũrwo tũthikĩrĩrie ngiraundi na ngiraundi ĩyo ĩrathikĩrĩrio ndĩramenya na kũrĩa yumĩte na kũrĩa ĩrathiĩ ĩratinda ĩkwĩra atĩ wĩvu ĩrorete na gũkũ nĩ tũthiĩ na gũkũ thaa ici kũndũ kũingĩ ũrathiĩ ona ũyũ no akwĩra arakwaga kwao ground andũ matirenda kũigua ũhoro wa UDA ĩno yao na Kenya Kwanza ĩno yao. Kĩrĩa ingĩkwĩra nĩ rĩrĩ Moses Kuria nake nĩ ũngĩ bũrũri ũyũ wĩna andũ mirioni 50 amwe athomu ĩ amwe ogĩ amwe enyihia ĩ amwe mombĩtwo marĩ andũ a ngoro njega ĩ no president ateng'erire gũthura andũ arĩa othe oru andũ arĩa othe mena rekondi njũru akĩmekĩra cabinet yake tondũ ta rĩu warora Moses Kuria nĩ ũmwe waikaikara ũkarora ta rĩu Ngirigaca. Ngirigaca nĩyo backbone ya bũrũri ũyũ yaheirwo Mithika Linturi. Niĩ ndikuona ta gwĩ kũndũ aratũtwara kũrĩa guothe wathiĩ ũkarora minister arĩa athurire atigire 50 million Kenyans arĩ ega. Rĩu Moses Kuria athuragwo nĩkĩ ũngĩũka atĩa kwĩra andũ menje ithima ciao na ũkarũgama mbere ya andũ na ona rĩu mũndũ ũrĩa ndĩronire akĩgeria kũregana na ũhoro ũcio nĩ deputy president nĩ arageria kũhana ta araregana na ũhoro ũcio no nake mũndũ ũrĩa wamũranĩtie Kenya mũno kũmahũrania biũ akĩrĩ we gũka kũmera atĩ bũrũri ũyũ nĩ wa shareholders kwĩna arĩa ene bũrũri ũyũ na arĩa matarĩ ene bũrũri ũyũ na tũkĩheana mawĩra na acokagĩra kaingĩ ũrĩa ndaiguaga thoni. Tukiheana mawĩra tũkwambia na shareholders, tũtige arĩa matarĩ shareholder. Ũkona nĩ aracokera ũndũ ũcio kaingĩ na nĩ ageragia kwĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu we wĩ deputy president wa bũrũri ũyũ, wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩcokanĩrĩria Kenya hamwe na wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaria atĩrĩrĩ, ta rĩu reke ngwĩre ũhoro ũcio wa shareholder tondũ nĩ ũhoro wĩ ruo mũno. You're a professional. You're a media professional. Ta rĩu tondũ KBC nĩ ya thirikari, ũngĩgakorwo nĩ ũrageria gwetha wĩra rĩ, matiagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya kana wĩ shareholder kana ndũrĩ shareholder. Kũngĩgathiĩ gũke ndereba, ndereba njega mũno ĩngĩtwarithia ngari ya GK, kana nĩ mũikamba, kana nĩ mũnjaruo, kana nĩ mũgĩkũyũ, kana nĩ athurire thirikari no kana athathurire, he's a Kenyan nena right ya kwandĩkwo mawĩra-inĩ ma thirikari. No rĩrĩa woka kuga tũkũrora shares cianyu haha tũkĩmũhe appointment cia thirikari, maũndũ ta mau nĩmo maratũma one Akenya ona makĩigua ũru, na nĩkĩo ngwenda kuga ũhoro ũcio, ũhoro ũcio menaguo ta Moses Kuria thaa ici ambe anyitwo na atunywo microphone kahinda kaigana ũna. Nĩ ũronete nginya Americans ngathĩti-inĩ mararegete gũcemania nake na makauga matingĩhabu mũcemanio na mũndũ wa mũthemba ũcio. Nĩkĩ kĩratũma president aiga minister ta acio kũu? We mwenyewe okire State House agĩtwĩra atĩa? Atĩ minister ake amwe aingĩ ao ona matiũĩ nĩ atĩa gũthiaga na mbere ministries-inĩ ciao. Mũthenya ũyũ ũngĩ agĩũka kũmahe performance contracts, nĩ amongerera kahinda ga gũthiĩ na mbere kũrigwo nĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere ministry-inĩ ciao for another 4 years. Okire akĩmera, niĩ njũĩ ũrĩa ministry cianyu ithiaga kũmũkĩra, mũtiũĩ wĩra wanyu, nĩ mũceragĩrwo, mũtirahota wĩra, no nĩ ndoka kũmũhe rĩu performance, kũmuongerera mĩaka 4 ya kũrigwo na kũrigwo na kũrigwo na gũtwarithia bũrũri na njĩra ya kũrigwo. Nĩ tũgerie gũcaria andũ arĩa maramenya ũrĩa mareka, andũ a kwĩnyihia, andũ moĩ kwarĩria Kenya na andũ moĩ mũndũ arĩra ti gũka kũmwĩra thiĩ wenje gĩthima gĩaku. Rĩu rĩ, nĩaria wega mũno na wakiri nĩngenaga tondũ arĩ mwana wa Sunday school na nĩ marutirwo kwaragia ũhoro ĩrĩ warĩ wa ma ĩ ũtarĩ kũhenania. Wakiri nĩ merirwo atĩrĩrĩ, ndũkanahenanie, waragie ma. Ũhoro wa thirikari ĩno ya President William rĩ, nĩ ĩrageria kũhe andũ othe hamwe, no mahĩtia rĩ, tondũ wakiri agĩcapotaga baba witũ rĩ, ĩ former prime minister na nowe mũtongoria wao na no tũmũhete gĩtĩo kinya ũmũthĩ wakiri. No rĩrĩa president aigire atĩrĩrĩ, ũkai MP a gĩcigo gĩothe gĩa bũrũri ũyũ tũrute wĩra, na MP ĩgana ũna a ODM maroka na matirokaga kwĩrwo mũingĩre kĩrĩa UDA, marokaga nĩguo marĩrie agenda to president rĩ, nĩ president wa bũrũri wo. Na nĩ ũngĩrora ona ta Moses Kuria ũcio ũrahũrwo, araka iganda ciothe ici tũreta industrial park kaunti ciothe. Nĩ ũramuonire ararĩ Homa Bay, ararĩ Bungoma, ararĩ Siaya, ũmũthĩ ima Laikipia, othe county. Rĩrĩa MP aya marathire gwa president matongoretio nĩ mũthuri ũrĩa gwĩtwo Jarango wa haha Lang'ata rĩ, matuĩkire matihwipwo meherio kĩama-inĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ gwĩ president na mathiĩ nĩ ũndũ wa agenda ya wananchi. Andũ acio nĩ marenda mathondekerwo bara, no rĩu kĩama kĩa aya rĩ, tondũ nĩ ũndũ wa kwĩyenda na nĩo maragayania bũrũri rĩ, matikwenda atĩ andũ arĩa mathurirwo na kĩama kĩa ODM na president rĩu ti wa ODM. Ĩ wakiri ambe amenye ũguo president wa Republic of Kenya harĩa hatiandĩkĩtwo Kenya Kwanza, ona mũhĩtũ ũrĩa ehĩtire, ehĩtire wa Republic of Kenya. Na rĩrĩa arenda gũkinya icigo icio ciothe rĩ, tondũ no twarie ma, ona tũkĩmena president, tũmũhe credit harĩ rĩ atĩ nĩ egũthiĩ project ta rĩu ũngĩrora mabara mothe marakwo all over, okorwo nĩ iganda ici cia EPZ cirakwo everywhere kinya coast ya Ndongo kundu nako guothe. Na ndiũĩ kana wakiri nĩ agĩthomaga magathĩti na akona TV-inĩ nĩguo kana nĩ ndĩrahenania. Rĩu rĩ. Na no njie ngendekie rĩu rĩ, gwatuĩkire andũ aya maingatwo kĩama-inĩ tondũ nĩ mathiĩ mwena wa president. No tũngiuga nũ ũragaire kũgayũkania andũ a bũrũri, tondũ ũyũ nĩ arenda andũ ake makorwo hamwe regardless we ararora interest ya kĩama gĩake handũ ha maendeleo ma andũ ake. Tuge atĩrĩrĩ, nĩguo tume hau, nĩ igwa atĩ ũhoro wa Linturi na kĩ nĩ ma tokorwo ũrĩa ndanariũra kwagĩire kuria, no hakĩrĩ maũndũ maingĩ mega makoretwo magĩkĩka ministry yake. Ĩ tũngiuga maũndũ maingĩ mega makoretwo magĩkĩka, na thĩna ũrĩa ũkoragwo gũkũ Kenya, ũngĩka kaũndũ kamwe koru nĩ kũkahinga maya mangĩ mothe. Ĩ ũkarĩ rĩu Linturi nĩ arageria ũhoro wa kahũa, nĩ marageria ũhoro wa macani, nĩ marageria ũhoro wa kinya kũgũithia mbei o mũthenya. Kinya ta rĩu rĩ, no wega twarie ũhoro wa ma. Niĩ ndĩ mũrĩmi, nĩ njũĩ wakiri na nĩ mũrata wakwa, aikara Nairobi. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ gĩcagi, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩithia ngũkũ, nĩ ithuĩ tũngĩkũra rĩu matumbĩ nĩ mega, nĩ ithuĩ tũngĩũka haha tũkwĩre iria ritũ rĩu nĩ rĩega, nĩ ithuĩ tũngĩkwĩra haha tũkwĩre mbembe nĩ cina raitha raithi kũu gwĩka atĩ to fertilizer ikuoya raitha raithi ĩ kũu kwa Linturi. Ĩkũ rĩu mũtiri ũkũharũrũka. Ta rĩu ndĩrona nĩ ndona mandĩkĩra 159 nĩ mũtu ũretwo Ngaumi thĩinĩ wa Quickmart. Koguo no tũthiĩte wega sector ĩyo ũraiga nĩ njũru ya ya Ngirigaca. Tondũ rĩu rĩ president akiuma ũcio ũngĩ na tũtirenda gũcoka ho rĩ, nĩaimire na tũmũhete gĩtĩo aikare ahurũke ũguo rĩ, yarĩ 230 ĩmwe mweri August ĩ mũtu ũhoro ũrĩa wa ma 159. Koguo no tũrathiĩ tũthiĩte. Ĩĩ nĩ ngũmwethomera nyamũ ĩha ya Quickmart na matikĩhenanagia acio nĩ message makĩnyandĩkĩra haha. Umi tũtiũĩ kana nĩ wa biũ. Ĩĩ ona soko no guo ĩraima nĩ mũtu mwega. Rĩu rĩ tondũ no nĩ tondũ ũkĩrĩ wa gũkũ ndũmenyaga maũndũ maya rĩ. Ũrĩmi ũcio rĩ nĩ ũrathiĩ ũthiĩte wega. No rĩngĩ mũndũ angĩka kaũndũ kamwe koru rĩ, nĩ gũkanena hangi gũkĩra maũndũ maya makĩ. No rĩu twĩtĩkanĩria atĩrĩrĩ, baba wao rĩ nũ ũtarenda bũrũri ũnyitane na president we nĩarenda gũthiĩ kũndũ guothe ĩkũgĩ MP othe na nĩ ona no maracokire tondũ no nginya hau wakiri ha Jalango na hamwe na bunge acio angĩ na Ojienda na Collins na Collins oro hamwe na senator ũrĩa wa kaunti ya Gĩthumo gũthiĩ kwĩ President William Ruto magacoka makamũrithio nja wa kĩama kĩa ODM. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, baba ũkabira na haha nĩho andũ mahĩtagia mbere nene na nĩ wega tũikarage tũrĩ andũ very sincere. Mbere nene rĩ magĩtwo kũrĩa metagwo nĩkĩ? Metagwo tondũ kwarĩ na kĩnyamũ kĩũru mũno gĩcaitani kĩũru mũno gĩetagwo finance bill. Tondũ na ndĩgĩtagwo ũguo tondũ gũtirĩ handũ. Ĩhĩ reke ngũrie reke ngwĩre aca reke ndĩkie. Na President William Ruto nĩethaga kura cia kĩ finance bill na Jalango arĩ ũmwe wa opposition wa gũthura nyamũ ĩyo. No njĩraga andũ aya atĩrĩrĩ, tuoniei hamwe ka video kamwe kana kanuthu ga 30 seconds kũndũ mathire public participation Kenya nĩ makiuga nĩ marenda bei ya thitima yongererwo kana maũndũ maya mangĩ mothe mangĩthire kuongerera finance bill nginya atĩ ta rĩu wangĩgũthwo nĩ ngari haha ũgĩe accident ũrĩhwo mirioni 16% nĩ marenda kuoya cia kũgũthwo gwaku kunĩka magũrũ moe mbeca icio marĩe kana meke na ũrĩa magwĩka nacio thirikari-inĩ. Finance bill ĩyo yarĩ njũru na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ njũru nginya yakinyĩte handũ igoti rĩkauga nyamũ ĩno nĩ njũru no nĩ kũragĩthire ũrĩa kũrathire magoti-inĩ maitũ. Niĩ ngũgeria gũkwĩra atĩrĩrĩ, ciethagwo kura cia kũhĩtũkia bill ĩrĩa yaregetwo nĩ mwananchi tondũ niĩ ndiũĩ handũ ona nyathũna kwanyu andũ moririo makiuga nĩ marenda thitima yongererwo. Aca tũgũcoka ĩhĩ Jalango magĩũka rĩ ĩhĩ Jalango magĩũka the voting machines methagwo tondũ wa rĩrĩ ithuĩ mwena witũ rĩ wa Azimio rĩ tũtũrĩte tugĩte atĩrĩrĩ tũrũgamaga na mwena wa mwananchi. Na rĩrĩa thirikari yarehe kĩũndũ tũrona nĩ gĩa kũhinyĩrĩria mwananchi nĩ tũregaga. Na finance bill yokĩte kũhinyĩrĩria mwananchi wa kawaida. Na aya nĩ mamenyaga namba cia ũrĩa ciahanaga itiahanaga wega na nĩ mendaga andũ a gũka kũhĩtũkia kĩnyamũ kĩrĩkũ. Jalango gũka gũtuĩka nĩ marandihwipwo kĩama-inĩ matiandihwipagwo kĩama-inĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ ti atĩ matirahundihwipwo kĩama-inĩ nĩ kũruta wĩra na William Ruto aca mararutwo kĩama-inĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ kũreganĩra na party position na party position nĩ rĩrĩ ĩhĩ we ndinakũgia na party position nĩ rĩrĩ wa mbere tũtikwenda finance bill ĩyo nĩ party position. Wa kerĩ thikũ ici rĩ na Uhuru Kibaki nĩ atwĩrire atanahurũka may he rest in peace. Ũhoro ũcio wa kugaga atĩ you are state house aligned nĩguo maũndũ maku magĩre. CDF thikũ ici iheagwo ma MP on a formula that is existing in the constitution. Rĩu gũka gũtwĩra atĩ wathiĩ kũruta wĩra na president what you are supposed to do nawe nĩyo legislation mũkĩaria nĩ gũkoragwo na time ya ciũria na gũka kũũria supplementary questions cikoniĩ gwaku mũciĩ na constituency yaku na development yaku ũrĩa gwĩkwo. Mbeca ikĩbangwo cia bũrũri ũyũ nĩoyo na mũkĩarokĩti mbeca cia ward na cia county na cikĩarokĩtwo cia bunge nyamũ icio ciothe ndibĩtagwo kũ bunge makigeria kũbanga mbeca cia bũrũri bangagĩrwo kũ bunge. Ũyũ Jalango mũrathiĩ kuga atĩ mbeca ciake cirathiĩ kũbangĩrwo state house nĩkĩ? Nĩ maendeleo marĩkũ marĩkũ arenda kũrehera state house? Mbeca cia mũingĩ ciumaga kũ? No civũtagĩrwo kũ? Reke twarie ma tiga ndũkareke kũhĩngĩcwo nĩ mwana siasa. Mbeca cia maendeleo bũrũri ũyũ ivũtagĩrwo bunge. Na nĩ thikũ ici marathiĩ kũvũtĩra state house. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ndĩmwĩre kĩũndũ kĩmwe kĩama thĩinĩ wa mbunge ciothe marathiĩ na maheo punishment na angĩ marahũrwo faini rĩ tiga o Passaris, Esther Passaris women rep wa Nairobi wavũtĩire finance bill na arahũrirwo faini ya 250,000 nĩ ũndũ wa gwĩkĩria finance bill ĩtwario ũhoro ũrĩa wa ma nowe tu aya angĩ rĩ Tigũkũ aya angĩ nĩ kwĩra merirwo nĩ maranyita mwena wa thirikari no nĩ kũru nĩ mathire State House no o maikirie against tiga o Esther Passaris aya mararihwipirwo kana mararĩ Esther Passaris nĩ baini arahũrirwo ĩtwĩre mũthikĩrĩria ũhoro ũyũ wa ma. Koguo ũhoro wa aya kũndihwipwo ndĩroka na finance bill. Na ũngĩrora rĩ ta rĩu gwitũ MP wa Gĩthũngũri rĩ nĩ amĩhũrire agĩikia against no ndũkĩreke ndĩkie gwitũ gũtirĩ kũrekanwo ĩ gũtirĩ kũrekanwo atĩ kwĩrwo atĩ nĩ andihwipwo tondũ nĩ ndaikirie and this was the government tondũ kĩama kĩa UDA kĩna democracy gũkĩra kĩa ODM nĩ tũĩ kĩa ODM nĩ kĩa mũndũ ũmwe na no wega megũikara ũguo na ũhoro wa Azimio kĩrĩa kĩna bata rĩ na twĩre nĩ ũhoro ũyũ wa mani na rĩu twagĩrĩirwo gũikara thĩ bũrũri ũyũ twambe tweherie mĩthingi ya kĩũteti twambe tũrore bũrũri witũ rĩ wĩna bata gũtũkĩra ithuĩ enyewe ĩtũikarĩre thĩ tũmenye atĩrĩrĩ tũkũũtwarithia na njĩra ĩrĩkũ nĩ ũndũ wa mathĩna maya marathiĩ tondũ rĩu rĩ ndingĩra scenario aya maigĩrĩrio mehere nao angĩ moya rĩ tũkamaigĩrĩria tũyũ ti solution tũreka atĩ tondũ wa kĩ MP na governors makĩruta na thirikari rĩ nĩ tũĩ gatiba ĩarokĩtĩte county ciothe ciheagwo 15% allocation koguo nĩ 338 billion. Haya CDF rĩ ĩkoragwo ĩ 2% ya budget koguo mbeca ici citingĩigana kũndũ guothe national government nĩyo ĩtigagwo na kĩĩ kĩene na we wĩ MP rĩ kana wĩ governor rĩ gũkinyĩra thirikari nene nĩguo gwaku gwĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo he maũndũ marĩa matigĩirwo national government marĩa ũtangĩka wĩna CDF na ndũngĩka na county government ĩ ndũngĩka no nĩo mekwo nĩ national government andũ aya gũthiĩ tondũ mũmbunge ũrĩa ũthurirwo kũrĩa kĩtaru wa Bondo tondũ nĩ ũmwe ũrandihwipwo nĩ ũndũ wa kũruta wĩra na kũruta wĩra na thirikari rĩ nĩ ũĩ mathĩna ma Bondo gũkĩra mũndũ ũngĩ ĩ gũkĩra president to president is State House rĩu mũndũ ũyũ wa Bondo angĩkorwo he thĩna ũngĩ ũcogwo nĩ national government rĩ gũthiĩ gũikara na president hatirĩ mahĩtia tondũ mũndũ ũrĩa wa Bondo rĩ ararĩha igoti ta mũndũ wa Nyĩrĩ kana mũndũ wa kũrĩa kũngĩ and the what the government what the president is doing the what the president is doing na ndaiga nĩ twaria na fact atĩ county ciheagwo 15% ya budget yothe CDF ĩheagwo 2% koguo nĩ 70% cithiaga macinani either CDF kana county kĩgĩna kĩu gĩgatigwo national government. Haya mũndũ ũrĩa MP athuragwo a represent andũ a legislature na oke oversight kũ represent andũ nĩ kuga atĩrĩrĩ gũkũ gwitũ Bondo rĩ kana Siaya ũyũ senator wa Siaya Ojienda rĩ maũndũ hihi angĩona no mekwo nĩ national government akĩrepresent andũ ake angĩthiĩ gwĩ president tondũ we wĩ kũrĩa constituency kana wĩ ward ta ithuĩ MCA no ngorwo ũngĩmenya mathĩna ma andũ aitũ gũkĩra president kũrĩa State House koguo niĩ ndirona arĩ ũru MP gũthiĩ gwa president ndikuona arĩ ũru reke twarie ma rĩu ũrageria kũhĩngĩcwo nĩ mũteti no nĩ he handũ na arĩkia gũkũhĩngĩca rĩ arĩkia gũkũhĩngĩca nĩ egũkwĩra atĩrĩrĩ after this 17% ndũkae mũthikĩrĩria ndũkae gwĩciria ici 83% ikoragwo State House mbeca icio ivotagĩrwo bunge na gũtirĩ mbeca cia bũrũri ũyũ ihũthagĩrwo itahĩtũkĩtio nĩ bunge ya county kana bunge ono no akwĩre kwa matiba governor ndangĩũkĩra ahũthĩre mbeca matahĩtũkĩtie na bunge ndĩngĩũkĩra atĩ gũtuĩke kwĩna MP ũrathiĩ State House kũigĩtwo mbeca cigana State House onayo heagwo allocation nĩ a bunge ĩrĩkũ nĩo mokĩraga makavoti mbeca iria marenda kũhe president na iria marenda kũhe office of the deputy president ũthikĩrĩria tiga kũhenio Jarango ona angĩaga gũthiĩ State House harĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩrehe inegene rĩake nĩ mbunge rĩrĩa keki ĩragaywo rĩrĩa kũrathondekwo budget ya mwaka ũyũ ta rĩu ũrĩa mathiaga gwĩkĩra budget na nĩũĩ ũrĩa mekaga tondũ nĩ marũagĩra kwao gabara fulani ũkauga gabara waigua tu gabara kau nĩ kaingĩra na nĩ yahĩtũka we nĩ ũramenya allocation ya gabara kau nĩ yeka atĩa angĩkorwo nĩ cia maĩ irario mũmbunge waku agakorwo ena hakiri akamenya harĩa hararĩrĩrio cia maĩ na agakorwo agatigĩrĩra atĩ budget ya maĩ kũrĩa assembly national assembly andũ ake magĩtarwo gũgĩtarwo budget ya mwaka ũcio indo iria ciraheo allocation ya mbeca ĩho rĩu rĩ rĩrĩa mũndũ aroka gũkwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa makire haha nĩ atĩ mbeca ici ingĩ ciothe iratigara more than 80% ciothe atĩ ciĩ State House nĩkuo marecigĩraga rĩ na no mũhaka mathiĩ gũtuĩria president ũhoro ũcio nĩ wathirire ũhoro ũcio nĩ wathirire kĩrĩa kĩamakia nĩ wakiri rĩ na wakiri nĩ wega ĩkwĩra na ũhoro ũyũ wa ma Angĩkorwo ũguo araiga nĩguo formula ya kũruta wĩra rĩ, matingĩarĩ na interest ya gũtinda makĩrũra gĩtĩ gĩa president. Na gũkũ matirarĩ ĩ ũrĩa marahũmaga magĩcaria gĩtĩ kĩu kinya ona rĩu ũmũthĩ matirĩ maiganĩra. Ĩ nginya ũmũthĩ no maraiga tũhingũre server tondũ no marenda gĩtĩ kĩu. Arenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ o maracaragia gĩtĩ gĩa president gĩtirĩ na bata ona hatirĩ ũndũ wĩna impact nene. Ĩ na nĩ ũrona kinya ũmũthĩ ũyũ matirĩ metĩkia no maraiga ta rĩu ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ guo mĩario yacokereirio na yakwarĩrio na nĩ ũrona ithiĩ Thursday. Kũingĩra hau, yes. Maraiga ũhoro wa server tondũ akĩ mena interest na presidency to presidency nĩyo ĩkoragwo ĩgĩ control executive. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, we president rĩ tũgwĩtaga CEO wa bũrũri, na wĩ CEO he decision ũngĩ make. Na ndiraiga atĩ tuobara mbunge no gũkorwo kũhĩtũkĩtio mbeca cia maĩ na ci thĩinĩ wa budget rĩ, na nĩ njũĩ wakiri nĩ arĩkĩheo gĩtĩ kĩnene either kĩa mbunge kana gĩa county assembly tondũ no nyonaga no arĩ kĩoneki rĩ. He tũkoragwo na program na budget maita merĩ. He budget ĩtagwo itemized budget ĩrĩa mugaga gabara gaka gaka na gaka rĩtwa na rĩtwa, na he ĩngĩ ĩtagwo program based. Program based nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mwahĩtũkia 300 bilioni cia maĩ, bilioni ta rĩu bilioni ya barabara nĩ almost 250 billion, icio nĩ cia barabara. No mũtiraiga nĩ gabara gaka na gaka na gaka, no mbunge nĩ mwahĩtũkia ĩ branch tũmĩtaga program based budget, na nĩyo ĩra operate Kenya. Ĩ hatiĩkĩrĩtwo gabara gaka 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 gaka. Rĩu MP ũrĩa wa Bondo ũrĩa na ta rĩu niĩ MC wa Njathũra rĩrĩa twĩkĩte program based budget nĩguo thiaga gũkĩra executive atĩrĩrĩ, either through minister wa barabara kana gavana we mwenyewe, gabara gaka nĩ mo need na nĩ mo priority, tondũ mũngĩbanga budget ũũ rĩ, he maũndũ marĩa makoragwo me ma bata ĩ makĩria. Koguo nĩkĩo ngwendaga understand, rĩrĩa tũreka budget kwĩ budget igĩrĩ, gwĩ program based yugaga maĩ twamahe mbeca ici, health twamahe mbeca ici, no rĩu gũthiĩ gwĩkĩra individual projects iria cigũthondekwo na ihenya rĩu nĩ nĩkĩo na nĩkĩo wona nĩ tũthiaga kwa department ciothe. Ona tani ndĩ wa kũrĩa Nyathũna na ndĩ MCA nĩ thiaga kinya kwa National kũndũ gwĩtagwo gwa Kera kana gwa Kenha ĩkũgeria kũrobĩ gabara ke gaitũ na ũkona rĩu nĩo njugwire nĩ twaheirwo bara cigana ũna kũrĩa gwitũ through Kenha, na rĩu nĩ ndĩ MCA nĩyo twĩtaga lobbying na nĩyo andũ mathiaga gwĩka. Ta rĩu no ngwĩre thaa ici rĩ, thitima nĩ national government program. As we speak ũmũthĩ ndatinda ngĩrũgamia itingĩ kũndũ gwĩtagwo Gathĩga thĩinĩ wa project ĩtagwo last mile project ira twaitire itingĩ 20 iyo twaingĩtĩte tondũ tũrenda gũkinyĩria andũ ta 200 matarĩ makorwo na last mile project ya thitima. No ũguo nĩ kũrobĩ ũrarobĩ tondũ icio rĩ nĩkĩo thurĩtwo, nĩkĩo hĩndĩ ũrathiĩ kũrobĩ rĩ, you are representing kũringana na ũrĩa waheirwo kura. Koguo no wega ndamũthomithia akĩnguragĩra gĩkombe tondũ ndamuonia wĩra ũrĩa akĩrutagwo. Atĩrĩrĩ wakiri, mwaka ũyũ ũmwe wa President William Ruto nĩ ũkoretwo na makũmbĩ, na mamwe ma maũndũ marĩa makorirwo magĩũka nĩ atĩ ngwatanĩro ya Azimio nĩ yakorirwo ĩkĩingĩra kũrĩa street-inĩ ĩkĩrũrũngana ĩkiuga atĩ harĩ na maũndũ marĩa mendaga gũkorwo makĩmũrĩkwo, ũndũ ũrĩa wacokire ũgĩform kĩndũ gĩgwĩtwo mĩario ya ũiguano kana bipartisan talks. Mũthenya wa ũmũthĩ mũcemanio wa 18 wa bipartisan talks nĩ ũkorirwo ũkĩthiĩ na mbere na kũrĩa Raila Odinga arakĩrũgamĩrĩrwo nĩ senior counsel mũndũ ũĩkaine ta Stephen Kalonzo Musyoka, nake President William Ruto akĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Anthony Kimani wa Ichung'wa. Tũkwambia naye mũndũ ũgwĩtwo Wakili Fanya Mambo, woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mĩario ĩno na nĩ ha ĩgũkorwo ĩgĩtirihĩra kumana na woni waku? Rĩu mbere nĩ Bomas, mwende kana ndwende, ĩkuma na kĩndũ gĩtagwo referendum. BBI ĩrĩa mwaregete nĩwe kuma Bomas, na nĩ ngũkwĩra gĩtũmi. Thirikari ĩno ya nĩ yathire ĩgĩthondeka gĩtĩ kĩa Mudavadi gĩtakoragwo katiba-inĩ, na nĩkĩo wonaga Mudavadi nĩ atindĩkaga hau mũno tondũ nĩendaga gĩtĩ kĩu kĩingĩrio ha kĩingĩrio katiba-inĩ, tondũ rĩu ena gĩtĩ gĩtarĩ ho. Is prime cabinet secretary of what ekĩrirwo hau nũ nĩ katiba ĩrĩkũ yahũthĩrirwo? Nao andũ a Azimio mena maũndũ marĩa marenda mahĩtũke katiba-inĩ ĩyo. Ona President William Ruto nĩ arenda mũno mĩario ya Bomas ĩthiĩ wega nĩguo kũgĩe BBI, nĩguo kũgĩe referendum, nĩguo athondeke gĩtĩ kĩa leader of official opposition, tondũ ũrĩa katiba itũ ĩhana ndagĩka ĩno ndũngĩmĩcenjia, especially on the structure of the executive and parliament, ũtagũthiĩ through referendum. Ũguo no mũhaka Bomas ĩũke na kaũndũ ga gwĩtwo referendum, mwende kana mũtiende, na ĩgĩũka na kaũndũ gaka garetwo referendum tondũ president ena interest yake, ndangĩenda mĩario ya Bomas ĩgwe. Ndũkahenio ona igua deputy president akĩgũtha gĩthũri na akĩaria ũguo. President nĩ aramenya na nĩ atwĩrĩire maita maingĩ atĩ nĩ arenda gũthondeka gĩtĩ kĩa official leader of opposition, na gĩtingĩkĩingĩrĩka mbunge ona wageria nĩ oĩ, ona gĩathiĩ igoti-inĩ nĩ gĩkũrehe thĩna, no mũhaka gĩthiĩ kũrĩkũ kũrĩ Wanjikũ. So othe rĩ mena kaũndũ marenda kaume Bomas, na no mũhaka kaume. Wa kerĩ, na nĩguo rĩu ndĩrona andũ aya nĩ makũgwo, nĩ makũrwara ngoro, nĩ rĩrĩ, referendum ĩno ĩgĩũka rĩ, sitting government nĩ ĩkoragwo ĩ unpopular mũno. Ta rĩu thaa ici ti popular ũguo, ndũkae gwĩciria, tondũ mwananchi ahũthagia ũhoro. Maguta mena goro, thirikari nĩ njũru. Mũtu ũngĩgĩa goro, thirikari nĩ njũru. Kaũndũ kangĩthiĩ ũru, thirikari nĩ njũru. Yakoragwo he raithi mũno kũhũra sitting government. Referendum ĩno ĩgũka within 2 years, no mũhaka mũnene wa bũrũri na Raila Amolo Odinga magakorwo me mwena ũmwe, mwende kana mũtiende. Na ũrore wone, tondũ ndũngĩtĩkĩra wĩ sitting president gwĩka referendum Raila e mwena ũrĩa wĩ mwena ũyũ, tondũ bũrũri ũkoragwo wĩ mũnogu nĩ sitting president. Na hĩndĩ ĩyo rĩu nomenya ta rĩu 2 years to an election ũngĩhũtwo referendum nĩ opposition is like a vote of no confidence. So ũkuona referendum ya mbere ĩgũkorwo a very interesting referendum. Raila Amolo Odinga magũkorwo me mwena ũmwe na William Samoei Ruto. Na wa kerĩ, wende kana ndwende, mũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩnegena mũno nĩ namba igĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrona nĩ agũkorwo akĩona ngwatanĩro ĩno ĩtarĩ njega, tondũ no mũhaka aya macamanie na nĩguo meke referendum ta maka, no mũhaka makageithania, tondũ Raila athiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nake William Ruto akorwo mwena ũyũ ũngĩ, nĩ ũrĩa ka referendum kau gagathiĩ. It will be a very contested one, it will be a very hot one, na nĩ ĩkarehe campaign mood bũrũri-inĩ ũyũ, tondũ aya magathiĩ makiugaga no na aya makiugaga kĩ yes. Na nĩkĩo ũrona ona ũngĩrora atĩrĩrĩ, ngũrie, nĩ ũiguĩte mũndũ wa Rift Valley waragia gĩkalenjini akĩaria ũru wa Raila? A Kipchumba othe wa maragia wega wa Raila. Wĩra wa kũruma Raila waheirwo andũ a Mount Kenya, nĩo maikĩraga ona kũrĩ na climate change, nĩ maragĩte ũndũ wa tondũ marathire wa climate change, mona gũkũ matingĩgweta Raila, maramba gũkira o maretagĩrĩra thire andũ a Mount Kenya mokĩre, tondũ agenda ĩrĩa makoragwo nayo nene nĩ ũndũ Raila Raila Raila. Hau nĩho ndenda gũkwĩra, nĩguo ndenda gũkwĩra rĩu rĩ, wĩkare ũyũ ũguo atĩ Bomas thirikari ĩno ĩna interest nene mũno na opposition ĩna interest. Bomas will not scatter, no mũhaka ĩrĩke wega. Rĩu niĩ ndĩna kĩeha kĩnene mũno na mĩario, na ndinaiga mĩario yario nĩ waku, to rĩu rĩ, ũngĩrora mĩario yothe ĩrario rĩ, ta reke tũrore agenda icio ciothe nĩ ĩrĩkũ ya mwananchi. Ta rĩu cost of living, ta rĩu tũngĩtua kuga bũrũri ũyũ na twĩrane ũhoro ũyũ wa ma, kĩrĩa kĩna thĩna nĩ ũritũ wa mwananchi. Na mĩario ĩno rĩ, niĩ ndirona handũ ĩrĩũka kũhũthia ĩ ũhũthũ wa mwananchi, ĩtwarie ma ĩrĩa ĩma. Rĩu ndikũringana na hani harĩa njikarĩte rĩ, niĩ ndirona mĩario ĩna bata tũrĩa tũngĩrehe ota kũrehe cost of living. Iyo kĩrĩ nĩ ĩragĩteithia hanini, tondũ Raila no aragĩkeepwo busy na ndĩrona ta arona, ũkona rĩngĩ akona ta arahĩngĩcwo, ũkaigua ningĩ nĩ akamĩeherera ĩ, tondũ kĩndũ kĩmwe ĩkoretwo na thĩna na gũkũ gwitũ ĩ Azimio, na no ndĩraigua ũru wa kiri, tondũ nĩ mũndũ mũgĩ na arĩ o mwena ũcio, no ngamwĩra no no wega no no agwĩtindĩka kũu. Nĩ maigĩte atĩrĩrĩ, ome kwĩna mĩario ĩngĩ ĩrĩa yambĩtio nĩ MP ũrĩa wa Tharaka Nithi na Opiyo Wandayi. Tũtiũĩ ũrĩa yathire, ona tũtiũĩ kana no ĩcemanagio, tũtiĩrire yathire ceremonial ĩyo yarega kũruta wĩra rĩ, makĩoya signature anga 15 million. Nĩ mũkinyĩtie cigana? Nyingĩ biũ. Nĩngũkwĩra ũhoro wacio. Ndiũĩ kana makinyĩtie 3 mirioni no maigĩte nĩ mekuona 15 mirioni. Rĩrĩa mathire mweri ũmwe monete 1.5 mirioni, rĩrĩa mũico kwaria ũhoro wa signature monete 1.5, na mathiĩte hakuhĩ thikũ ikũmi na kĩndũ, makĩona 15 matikona. Ningĩ makĩheo ũhoro wa signature 15 mirioni. Mĩario ĩno rĩ, kũringana na ũrĩa ndĩraigua upinzani ũkĩaria rĩ, Thursday nĩ aigĩte rũciũ nĩ aka make statement. Ndiũĩ kana rũciũ aka make statement kũringana na mĩario, kana nĩ mekweherera, kana nĩ megwĩka atĩa. No rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, niĩ no nyende kĩndũ kĩmwe, na rĩrĩa tũrĩũka na wakiri, no nyende tume tũhama-inĩ tũtũ twa Azimio na Kenya Kwanza. Tũrĩ andũ anyinyi, ndimũtigĩte na mĩaka mĩingĩ, no nĩ tũgũikaranga mĩaka mĩingĩ ingĩ nake, tũke tũigĩre bũrũri wa Kenya tũrore thutha, tondũ no njuge thĩna ũrĩa ũkoretwo gũkũ, ũngĩrora mogarũrũku toguo aiga referendum rĩ, makoretwo magĩ focus individual, atĩ tũracenjie gatiba tondũ nĩ twagiĩtwo nĩ Moi, tũracenjia referendum ĩno tondũ Raila ndanaiganĩra nĩ gĩthurano gĩkĩ. Rĩu ũngĩrora atĩ tũgũthiĩ tũcenjie gatiba nĩguo tũkenie Raila, tondũ kũratuĩka tũrarĩrĩria nĩguo tũtigathiĩ maandamano, nĩ ũhoro wa ma. No rĩu referendum ĩyo wakiri ũka gũtwĩra haha rĩ ĩgũkorwo ĩ tu ya gũkenia mũndũ gwĩtwo Raila na andũ ake. Tondũ korwo ndaiganĩrwo korwo nĩaiganĩire na gĩthurano rĩ gũtingĩrĩ na mĩario ĩno. Mĩario nĩ ndĩrarehwo nĩ gũtingĩrĩ nayo ĩtwario ũhoro ũyũ wa ma. Ndũkĩreke ndĩki nĩwaria tũtingĩkorwo bũrũri ũyũ tũracenjia nĩ ũndũ wa individual anini not mũingĩ. Tũrore atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩngĩ no nyende wakiri ũgathiĩ wĩke homework na niĩ njĩke homework yakwa. Niĩ apart from rĩrĩa itarĩ ũteti-inĩ ngoragwo ngĩ research. Tũrore atĩrĩrĩ Kariũki witũ tũngĩhota atĩa kuma ũkombo-inĩ ũyũ tũkoragwo wa bũrũri witũ gũkorwo atĩ ndũrahota kwĩrũgamĩrĩra kĩ economy. Ta rĩu thĩna ũmwe president William aragerera thaa ici na bũrũri ũyũ wothe president aracaba nĩ bũrũri wothe ũracaba nĩ ngombo iria tũnyitĩtwo nĩcio tondũ o mwaka o ciringi 10 iria cioywo nĩ KRA ciringi 6 cithiaga kũrĩha ngombo. Koguo president atigwo na ciringi 4 cia maendeleo na kũrĩha andũ a wĩra. Koguo kũringana na athiĩ kwa Kenya Bureau of Statistics nĩ ekuona mathabu mau meho. Tũngĩciria atĩ bũrũri ũyũ tũkũkũra mathĩna maya nĩkĩ? Rĩrĩa ndĩrĩũka haha tũthome ũhoro wa geopolitics. Geopolitics ĩkuga atĩrĩrĩ Kenya ĩ bũrũri-inĩ wa Afrika rĩ mũthũngũ na ndigũtigĩra kuga ũguo nĩ kuma imire Kenya physically no no atũkontrolaga. Thĩna ũmwe ũtũgiĩte gũkũ Kenya nĩ andũ metagwo IMF na World Bank na nĩ thĩna thirikari ĩno ĩrainheritire na president ũyũ nowe angiuma the same trend nĩ ĩgũthiĩ na mbere na tũgũtũra tũkontrolagwo nĩ twĩyathire no tũtirĩ tweyatha. Na ngwĩciria kĩndũ kĩmwe president William Ruto ena thĩna nakĩo nĩ kuma ũhoro-inĩ ũcio arageria kuma wa ngombo-inĩ bũrũri wĩrũgamie na rĩrĩa bũrũri ũngĩkorwo andũ na nĩkĩo andũ nĩ marateceka na tũtikũgia tũtikũrĩa nĩ ũhoro wa ma. Angĩkorwo ndegũkorwo akĩoya ngombo okorwo nĩ igoti rĩgũkorwo rĩgĩaka bũrũri ũyũ andũ nĩ megũteceka. No mangĩtuĩka nĩ megũteceka na bũrũri wĩrũgamio nĩ gũtũrehete mũthuri wĩtagwo the late Magufuli. Magufuli atindĩkwo na ũthiĩ ũrore history nĩ IMF rĩ nĩ ĩngĩ ndegũtindanĩra na nyamũ cia IMF agĩthiĩ na njĩra ciake. Thaa ici Tanzania ndĩrĩ handũ horu ta ithuĩ. Rĩrĩa merirwo mahinge bũrũri wao nĩ COVID rĩ nĩ aregire na ngiuga maũndũ maingĩ ndegwĩka na ngwĩciria nĩkĩo athire akĩninwo na kĩ na kĩ tondũ hau no hamwe ningĩ igeca rĩmwe twagĩire thĩinĩ wa economy ĩno itũ. Rĩrĩa bũrũri ũyũ wa Kenya na ngwĩre tondũ ndĩ historian na wakiri tondũ mũndũ wĩkĩte wakiri no nginya nĩ ahĩtũkaga social studies na GSE na nyamũ icio ciothe koguo nĩ mũndũ wĩ history. Mabũrũri marĩa twĩtaga Tiger country na Scandinavia na mabũrũri marĩa mareka wega matiakirwo nĩ gũkomba IMF na World Bank. Makirwo nĩ andũ gũsave mbeca ciao toguo president ararehe culture ya andũ gũsave tondũ what happens na nĩ wega akenya mamenye rĩ rĩu tweherete kakuni-inĩ cia Azimio kana cia Kenya Kwanza rĩ interest cia mabũrũri marĩa ci igũrũ mũno. For example president mũhĩtũku akombire mbeca ici tũrarĩha in trillion hĩndĩ ĩyo ndora ya 20 thaa ici tũramĩcokia na interest na thaa ici ndora ĩ 150 koguo thirĩ ũrĩa aũrĩha maita maingĩ gũkĩra ũrĩa cioetwo. Rĩu ũgakoragwo wĩ mbeca iria ũroya igoti gũkũ citiraigua na nĩkĩo mwananchi witũ tondũ korwo tũtirarĩha thirĩ ũngĩhota kũmanage mbeca ciaku ũtarĩ na kĩndũ kĩngĩ kĩrakũgia. Koguo mwananchi nĩ egũthiĩ na mbere na kumia nĩguo kinya tume haha rĩrĩ nĩguo ndakũrĩkia nĩguo ndĩkie hau nĩguo tũtige gũtuĩka populist tondũ ni bũrũri ũyũ no tũgũikara kwetha tũgethwo nĩ thirikari ĩrĩa ya wakiri gũtirĩ mwananchi ta rĩu mũturĩ mũndũ ndarendi kwĩrwo kana wĩ wa Kenya Kwanza kana wĩ wa ODM kana wĩ wa Njakoya. Mũndũ aragũra kũringana na mbeca iria nakĩ o kwĩ hĩndĩ twĩheragia ĩ ũrĩa ũrasupport twakorwo Kenya tũracaba ithuothe rĩu no hoirie atĩrĩrĩ tume kĩndũ Kenya kĩrĩa gĩtũthũkagia rĩ nĩ kĩndũ gĩretagwo sycophant na populist politics. Tugĩte China ũrĩa yaigire 1982 ĩkiuga kũringana na economy ĩno itũ ĩrathiĩ na vis-a-vis na population tũgũbanga mĩbango ya 70 years to come. Kenya nĩ twattemptĩte gwĩka Vision 2030 ĩrĩa tũtakoretwo twĩ faithful na royo kũrĩ yo. Rĩu tume kakuni-inĩ ĩno tutige kũrehe ũcenjia okorwo nĩ ũcenjia wa bũrũri okorwo nĩ wa gatiba tũrongoreirie individual tondũ rĩu tũngĩtuĩka tũgwĩka referendum nĩ ũndũ wa individual ũtaiganĩire nĩ gĩthurano tũtigũkĩona tũkĩona the bigger picture ũrĩa tũkaima ũkombo-inĩ. Ngwendaga kuga ũguo nĩkĩ nĩ gũkoretwo na thirikari kũgarũrwo gũkũ gwitũ Africa na rĩrĩa tũrĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ niĩ ndigĩrenda tũke tũtinde tũkĩaria cia Azimio na cia kĩrĩa no twĩyũrie atĩrĩrĩ Thirikari citũ cigaragwo nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa tũkahota kwĩ-liberate biũ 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 kuma kwĩ ũtongoria wa nyakerũ, mabũrũri maitũ mambie kwĩyaka tũrĩa Singapore na Hong Kong ciaimire mĩako-inĩ ma nyakerũ cikĩrũgamia a Japan citarĩ na kwĩrwo atĩ nĩ ciratindĩkĩrĩrio ngombo-inĩ ici, na bũrũri ũrĩa mũnene na nĩguo master wa America ndũtindĩkagĩrĩrio nĩ IMF World Bank ũrĩa gwĩka. Ĩno America ndĩrĩ treaty-inĩ nyingĩ ici tugaga atĩ No rĩrĩ, Yes. ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ merĩ. O wa mbere, Bomas of Kenya ti agenda ya Azimio ĩ kũu. O andũ merirwo moke na agenda yao, aya nĩ mokire na 5 point agenda na Azimio nĩ mokire na yao. Angĩkorwo maũndũ mau mareciria ma mwananchi nĩ ma bata ma bottom up nĩ mangĩarehete, matiarehire. Ũguo nĩ matige kũhana tarĩ Bomas tarĩ agenda ya Azimio ĩ kũu. They had a 5 point plan of their own na mationire maũndũ ma mwananchi ta mena mabata, ũguo matiamekĩrire hau. Nĩ matige gũtwĩra atĩ agenda ĩrĩa ĩ Bomas nĩ yao. manifesto-inĩ itũ. So mau nĩ mehere. Number 2, nĩ ngwendaga kwĩra mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ, harĩa thirikari ĩno ĩrahĩtia nĩ rĩrĩ, Kenya ti ũndũ ũtarĩ wa kawaida kũigua mũndũ nĩ andĩkwo gwa kanjũ na akĩnina mĩaka ĩrĩ ena mburoko cia apartment, ti ũmwe wanona kana kwĩrwo, na gwa thirikari nene na kũrĩa kũngĩ. Kĩrĩa Magufuli ekire, I studied in Tanzania for 4 years, ndathomeire kũu. Kĩrĩa Magufuli ekire rĩ, na nĩguo andũ aingĩ maremetwo nĩ gwĩka rĩ, nĩ kũnina wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ. Gũtirĩ bũrũri ũkanagio mbeca nyingĩ East and Central Africa kwĩ mwananchi, gũtirĩ ũrĩhaga magoti maingĩ ta mũkenya. Kĩrĩa tũreka nĩ ũrimũ twĩnaguo wa kũgeria kwĩra andũ marute mbeca ingĩ nyingaingĩ, na ici mararuta nyingaingĩ rĩ, ũrĩa ũkoragwo harĩa tarĩu eko tarĩu nĩ ta NTSA ũrĩa ũraciaga akarĩa gaka rĩ, kana gwa kanjũ kana kũrĩa kũngĩ kana kwa NSSF rĩ, kĩrĩa areka nĩ hĩa arahũra tondũ arauga nĩ president nĩongerera mbeca iria iroka mũhuko wakwa. No korwo twamba kũhinga nduka tuge wait a minute, mbeca cia mũingĩ ciũragĩra kũ? Kenyans merwo na twĩkĩre hotline number, o Kenya heane idea auge handũ ciringi ya mũingĩ yũragĩra, na twĩkĩre na ĩtũkorwo confidential atĩ o mũndũ send a message to this number, where do you know public money gets wasted, who do you know is stealing public money. Tũthiĩ tũhinge marima mau mothe. Mbeca iria twĩnacio tũnganagia mwaka ũmwe cigũtũigana tũrĩhe mathirĩ maitũ, tũthomithie ciana citũ na tũtigwo na mbeca cingĩ nyingĩ makĩria. Niĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ kwĩra tiga nĩ ũrĩa marĩ arata akwa mandĩkirwo gwa kanjũ. Niĩ manyũmba marĩa nyonete magũrĩte bũrũri ũyũ na makĩte Karen na kũrĩa kũngĩ nĩ manyũmba maingĩ mũno, na mũndũ wathiĩ warora na qualification ciake nĩ wonire mũndũ wandĩkĩtwo NSSF warĩ receptionist watũra ngathĩti-inĩ, akaunti yake ĩna mirioni 600. Twagĩcoka gũthiĩ kũhihinya Kenya marute mbeca nyingĩ mũno nĩkĩ cia NHIF na NSSF. Bũrũri ũyũ gwakwo nĩ ithuĩ tũhinge nduka, twĩkĩre hotline number ya SMS na njĩra iria ingĩ, tuge rekei tũtangathe harĩa mbeca cia Kenya irorĩra. O mũndũ uga, o mũndũ uga, o mũndũ uga, nduka icio twambe tũthiĩ tũhinge marima mau mo. Mbeca iria ikũnganio in one year, mama mama mũkũmaka tondũ nĩ mbeca nyingĩ. Twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nĩ ĩgeretie biũ ũhoro wa corruption, ĩtwarie ũhoro ũyũ wa ma, tũtingĩhĩtie, tũtingiuga gũtirĩ na ungumania, ĩtuke tuge haha tũhenie andũ gũtirĩ na ungumania, no nĩ nĩũkũririkana atĩrĩrĩ, nĩũkũririkana atĩrĩrĩ, rĩrĩa kwarĩ na thĩna wa KEMSA haha maguta nĩ nĩ ingĩakĩrĩkia tũrareheirwo na mĩtũngi rĩu ĩihũrĩte gũkũ. Ingĩarĩkia kwaria atĩrĩrĩ, rĩrĩa president aronire kwĩna thĩna wa KEMSA rĩ, nĩ tũrĩ arekire nĩ arabuta andũ na and he is very strict and he is very serious, tondũ wastage nĩyo ĩngĩkorwo ĩkĩrehe thĩna wa bũrũri, na nĩ ũrona nĩ yageria kũmĩnyihia ĩ ũrĩa wothe kũngĩhotekekana, no ti kuga atĩ that is enough. Nĩ tũkwenda tũrore ona tũkiuga nĩ twanyihia wastage, the money is not enough kũrani bũrũri ũyũ. Nĩ twenda gwĩka atĩrĩrĩ, mbeca ingĩ tondũ policy iria twakorire na tũngĩtua kuga ũguo rĩ, nĩ tũĩ bũrũri ũyũ wa Kenya kũrĩ andũ aingĩ mena indo nyingĩ marutĩtio thirikari-inĩ ĩno magatwara kũndũ kũngĩ, no tũtikwenda gwĩcoka kũu. Tũkwenda na nĩ tũĩ na nĩ ũronire na ũyũ nĩ mũira president ĩrĩa athire na haha Western sekta ya cukari nĩkuo katero na ungumania wĩkuo mũingĩ, ĩ atĩ ĩra control nĩ andũ a family ĩmwe matarĩ a Kenya, ĩ cukari atĩ nĩ kambuni nĩ yanyu mwakire ya Mumias no ĩkontrolagwo nĩ family ya foreigners, na akiuga atĩrĩrĩ no nginya tume katero ĩno nĩguo tũ rescue mũrĩmi ũrĩa wa cukari kũrĩa, na no ngwĩre ona kahũa gaitũ nĩ ũronire rĩrĩa mbarire marathire kũrĩa kĩgomano aiga kĩrĩa kambuni cigana ũna nĩcio cinyitĩte economy itũ thĩinĩ wa sector ya kahũa. Ĩtwĩra nĩ ũhoro wa ma ungumania to icio ũcio araiga karĩa kwĩna andũ amwe ti othe maiyaga andũ a thirikari no nĩ kũrĩ aici thirikari-inĩ tũtingĩhĩtia tũkiuga ũguo no ti othe tũtingiuga blanket othe nĩ aici tũngĩnina kateri ici ciothe na tũnine attitude ya andũ aitũ kwĩyenda ĩkwĩyenda ta rĩu nĩ njiguaga Kariũki ũkĩnegenia atĩ thurĩtwo maita merĩ na ndĩrathiĩ na gakari ga 30 cc tondũ kau nĩko ingĩhota kũ afford at this time andũ matige kwĩyenda kuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ waheo position ĩno ya thirikari kana nĩ ya gũthurwo kana nĩ ya kwandĩkwo rĩ nĩ hĩndĩ ya gwĩtongia tondũ nĩ ũru mũno nĩ ũronire onokorwo andũ a thirikari no maiya ona andũ aya angĩ anyinyi aitũ nĩ ũronire haha Kameno mwanake akĩnyitwo na ndawa agĩthiĩ kwendia ndawa cia thibitarĩ aimĩte nacio nĩ mũthenya wa Juma na ndonire gũkũ TV-inĩ mohoro-inĩ ma kwanyu atĩ mũndũ wothe ka position karĩa waheo kana nĩ kanene kana nĩ kanini we ũreciria ũũ kwĩguna tũngĩnina kana kacha na kacha ĩyo ĩgathira rĩ ĩkambio nĩ mwananchi ũyũ watũthikĩrĩria atĩ rĩrĩa mũndũ agoka kũhoya gĩtĩ ndakamwĩtia handout mbeca cia gwĩka campaign akorwo nĩ ũtungata tondũ ungumania wambagia ha rĩrĩa wathiĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ ta kũgũra wagũra ĩ gĩtĩ kĩrĩa gĩothe nĩ gĩa gũthurwo wahũthĩra mbeca nyingĩ rĩrĩa nawe ũkona gĩtĩ kĩu ũkambia gũcaria mbeca iria cigũcoka rĩu tũngĩnina that culture no tũkorwo tũgĩthondeka bũrũri witũ. Wakiri kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ mwĩroreri na makĩria wa Mũthingi TV na Wanjikũ wĩ harĩa igũrũ rĩgiĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngĩra mũthikĩrĩria wothe harĩa atĩrĩrĩ ona watuona Azimio tũgĩkora twĩkaga tũtikoragwo tũrĩ agũrũki nĩ bũrũri twendete nĩ kũnyita mũtanyitaga ũrĩa tũwendete ũyũ bũrũri tũngĩhĩtia tũkire thikũ ikinye 5 mũngĩtwarwo mũkinye ithuĩ kĩrĩa tũreka tũrageria kũrũĩra bũrũri tondũ nĩ tũĩ ũrĩa maũnyitĩrĩire ũrĩa mahana na history yao nĩ tũmĩũĩ na nĩ tũramenya harĩa marenda gũtũtwara tũtiaragia na ũru na ti kũmamena tũmamenete nĩ bũrũri twendete mũno na mbara ici tũrũa ti citũ tondũ wa rĩrĩ ta rĩu niĩ thaa ici nĩ gĩkĩ kũgiria ngorwo na kana gakwa mũciĩ ngĩaria nako no ngũka ndereti ta ĩno tondũ nĩ tũrenda kwarĩria mũkenya tũmwĩre atĩrĩrĩ ithuĩ rĩmwe ta rĩu ithuĩ arĩa Mount Kenya twaregire gũthiĩ UDA nĩ kũrega twaregire kũmũthikĩrĩria nĩ twaregire gũthikĩrĩria ground ĩyo tondũ ground ĩyo nĩ yahĩtĩtie yerĩtwo bottom up ĩkahenio maneno tam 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 thaa ici mararĩra na ritho rĩmwe harĩa hothe marĩ na nĩ arakaru na ti akenu na nĩkĩo tũrenda kwĩra andũ nĩkĩo tũrenda kwĩra andũ a Kenya atĩrĩrĩ nĩkĩo tũrenda kwĩra andũ a Kenya atĩrĩrĩ rita rĩrĩ rĩngĩ wũigaragiai kwaga kũheneka ĩ thikagĩrĩria kaũndũ karĩa kangĩteithia bũrũri. Aya mwerekeria njĩra nĩ tũhĩtũkĩtie mahinda no no ũhoro nguga nĩ njugire andũ aitũ ũhoro na njokerie wakiri nĩ gũkorwo me upinzani no andũ aitũ mũtikariganĩrwo andũ aya no mararĩ thirikari-inĩ ĩyo yangĩ ya handiceki hatirĩ ũndũ macenjetie mũno no o nĩ tũmoĩ na mathĩna mamwe maingĩ matũkorete no mararĩ ho koguo matigetĩkĩre kũigua ũhoro wao tondũ no mararĩ kuo no tuge atĩrĩrĩ twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ kwĩna mwĩhoko nĩ tũretĩkia kwĩna ũritũ no moritũ matitũraga na nĩ tũĩ thirikari ĩno na hĩndĩ ya Gĩbakĩ nĩ ateire referendum mwaka wake wa kerĩ 2005 rĩrĩa kwarĩ na marigũ na macungwa tondũ kwarĩ angĩgabanga thirikari yake andũ nĩ maiguĩte ũritũ no moritũ maya nĩ marĩthira na tũkiuga tũkinye mĩaka ĩngĩ ĩrĩ andũ nĩ magakorwo makĩona bũrũri wĩ njĩra ĩrĩa na nĩkĩo tũngĩkorwo gĩkĩoya ihoya ritũ na thĩna ũyũ wĩ mũndũ-inĩ wothe no nĩ njũĩ nĩ tũkuma thĩna-inĩ no gĩa bata na njĩtĩkanie na wakiri thayũ nĩguo wĩ bata bũrũri-inĩ witũ. Mwĩroreri wa Mũthingi TV hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra cia mwanya wakiri Fanya Mambo oro hamwe na Mheshimiwa Eddie kuma kũrĩa kana kuma kũrĩa wadi-inĩ ya Nyathũna. Ngatho cia mwanya nĩ mwĩroreri wakwa na makĩria arĩa tũgĩkorwo tũgĩtwarana nao kũrĩa nginyanĩria mwena wa Facebook hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturuma ũrũgamĩrĩri wa KM Lookup Media. Ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo haha tũgĩtũngane Monday kana mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte oro tabarĩra-inĩ ĩno ya kũrũng'a igĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na atongoria oro hamwe na ateti arĩa makĩrĩ kuo mahinda maya tũkĩmenya mwerekera wa bũrũri gũkorwo ũrĩ ũrĩkũ. Tile Shereri ũma director wakwa na mũndũ ũgwĩtwo Ti Aizo akĩmũthũ kĩndũ gĩtagwo graphics. Ngai njega rĩakwa nĩ Kariũki wa Nduati.